Thank you so much. Mimi naitwa Kenyo Airato na tuko hapa kwa sababu ya Karango na twi haha turi ta thuri koguo nimekwamba kwiyua ritwa nigetha tucoke tumuhe uhoro ucio ungi koguo nigetha at least ukimenye mundu o mundu na ni njui Ngai ni egukimurathima koguo tukwanjia haria mwisho nigetha tuke tukirite uguo aria tu kahana uguo. Njĩtagwo Bishop Paul Njuguna. Njĩtagwo Koge Investor. Njĩtagwo Warea Mukurino. Baba watoto wasome Ndung'onyoro. Njĩtagwo Ahmed Wakili. Njĩtagwo Samia Kiathe wa Kionywe. Tuanze hapo mwisho. Njĩtagwo Reverend Sami Thuku. Njĩtagwo Kariuki Wabaya. Njĩtagwo Farothi wa Thayo. Njĩtagwo Kariuki wa Ndirango. Mandu kiuhe ta Karango. Thengiũ mũno eroreri aitũ na andũ arĩa makoretwo makibuata page ĩno ya Karango na arata aitũ othe kũndũ mwarũma thĩ ng'ima na nĩ tuoka haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na gĩikaro na nĩ twacanirie arata a Karango na athuri arĩa mangĩaria handũ-inĩ ha Karango. Koguo twĩ haha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere online megiĩ mũciĩ wa Karango na rĩu nĩ twĩikarire thĩ tuona nĩ tũkwehereria Karango wa Mũraya mũrigo ũcio nigetha ithuĩ tũkorwo tũkĩbuatĩrĩra ũhoro ũcio kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo we ũkoretwo ũkĩbuata ũhoro ũcio online kana gũkũ social media rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere naguo tũtarĩ social media-inĩ. Koguo tũkwenda tu mũtwĩtĩkĩrie kuma mũthenya wa ũmũthĩ reke Karango tu aragia ũhoro wa wĩra na maũndũ marĩa mangĩ areka na ũhoro ũcio ũngĩ wa family nĩ tũgũkorwo tũkĩũkinyĩra. Koguo ona Triza harĩa arĩ Ngai amũrathime mũno ona andũ arĩa maramũhe wĩra tutirĩ na thĩna na ũhoro ũcio. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩikara thĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio tũtarĩ online. Koguo tũkwenda Ngai amũrathime tutirĩ na maũndũ maingĩ. Koguo we ũroragia Karango ũthiĩte atĩa arabanga atĩa rĩu no ũtũragie tũrĩ ithuĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio tondũ tũtingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa Karango arutĩte bũrũri-inĩ ũyũ na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Koguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona tũmwaũre mũrigo ũcio. Koguo Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere gũkĩrora channel ĩno yake o hamwe na icio ingĩ. Koguo Ngai amũrathime.